Aikari aya riu nĩ matarĩirie ũrĩa nyamũ ĩyo mathararĩirie mawĩra mao ma o mũthenya, makiuga mathiĩ mĩgũnda-inĩ yao maratinda makĩhũga amu kuona yaya kũmahithũkĩra mainamĩrĩire. Ũngĩhota atĩa gũkĩra kũrĩma ũgĩũkĩraga ũngĩrĩma haigana atĩa? Rĩu ria rĩiyũire gwitũ mĩgũnda nĩ ũndũ wa ngarĩ, na twĩna thĩna mũno nĩ tondũ nyamũ iria tũrerete nĩgetha tũhote kwendia, tũhote gũteithĩrĩria ciana citũ ona nĩ ũndũ wa gũkĩrĩa nĩcio iranangwo nĩ ngarĩ ĩno. Ningĩ nĩ maugĩte ciana ciao cikoretwo irĩ na guoya mũingĩ igĩthiĩ mathukuru, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte nyingĩ ciacio kũhinyĩrĩrio gũtĩraga mathukuru maita maingĩ. Tarĩu ciana ciakwa ithomagĩra kũrĩa Maragwa Ridge Secondary School, na principal nĩ acingatire rũcinĩ ũmũthĩ, ndĩramwĩrĩte kwĩna ngarĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũndurire na aciari a Maragwa Ridge nĩ kwĩrĩgĩte nginya ĩroragwo. Twĩna kĩeha mũno ithuĩ ta aikari a gũkũ tondũ kinya thĩinĩ wa macukuru ona twĩna ma principal maitũ ũrĩa tũratecwo nĩ ngarĩ ĩyo matiratũigũra tha. Twĩna guoya tondũ rĩu tũtiramenya ũrĩa kũngĩhanĩka ũndũ wothe na ciana cithiaga ũtukũ to cithiaga thaa 10 cia ũtukũ kana 11 magĩthiĩ thukuru. Oho no matarĩirie ũrĩa makoretwo matũngĩtio hathara nene, makiuga ti mbũri ĩmwe kana igĩrĩ irĩkĩtie kũragwo. Ngĩũka ithaa rĩa thaa 10 ndakorire mbũri yakwa ĩnyue thakame. Ndarora harĩa yateremeirwo gũtirĩ gathakame ona kanini karĩho, no gĩteremo gĩtheri. Niĩ ndaroranga ũrĩa ndetire nĩwe wahĩtithirie tondũ nderirwo nĩ ngitĩ, no ndarora mũrĩre ũrĩa arĩtwo gũkũ ngingo-inĩ na gũkũ kĩrĩa gĩthũri kũigo yahiyĩtwo thakame tondũ mũthenya ũngĩ nĩ ndarokire kũmĩruta rwa nĩgetha nyone biũ ngĩe na wĩira, ngĩona biũ nĩ nyamũ. Rĩu nĩ makaire thirikari hamwe na rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rwa KWS makorwo makĩigua makaya mao na kũmateithia na nĩguo gũtigĩrĩra nyamũ ĩyo nĩ yaikio ngono na yacokio rũnyanjara-inĩ. Mũigai wa Gathũngo, mohoro Gĩtaũ.